wĩtagwo atĩa we? Professor Dr. Engineer Mũgane. Atĩrĩrĩ, engineer. We. Nani? Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega. Gũkũ number one, watho number one, woka haha. Nĩ kũhetwo appointment? No appointment. We nĩ andũ arĩa rĩrĩ, mũigua nĩ kwanunga gĩtũngũrũ rĩ, mũkerehe. Tafadhali rudisha matumbo yako ije, uongoje masaya jioni. We. Ni niye, akere niye, he? Na ndũkanjĩrwete niĩ nĩ ndakaga. Hala? Warora ũguo wona niĩ ta ingĩũka gũkũ nĩ kũrĩa? Niĩ ndinoga waga kũrĩa. He? Ona gũtakĩrĩ kũruge? We kwanja wĩ gũkũ. Professor Dr. Engineer Kĩgathĩ Mũgane mũnyewe. Nĩ niĩ gũkũ mastermind wa maũndũ mothe. Ngũria atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna andũ? Niĩ ndirĩ mũndũ. Kana niĩ ndĩtware? We. My friend, ndũgathũkĩrie wĩra. Wambe ũthikĩrĩrie, ndũgathũkĩrie wĩra. Ũkwendaga atĩa? No me gũkũ nĩ kwĩrĩgĩte kũragwo mũndũ? Gũkũroga gĩtu mũndũ. Akĩroga mũno? Ĩ niĩ. Wĩciria wĩna gathĩna. Ĩ niĩ. Niĩ gwakwa nĩ haha. Ũkĩroga mũndũ we gũkũ. Nĩkĩ ekĩte? Ona gũkũ niĩ ndĩrakũroragĩra. Nĩ mĩkorerera ũkĩte gũkũ. Ndĩramahũra. Marora. Ona gũkũ gwaku marendaga kũiya nyeki. Ndĩramera we, mwena gũkũ kwĩna ng'ombe nyingĩ mũno. Marora. Arũgama hau. Ĩ. Arũgama ũguo. Nĩ kũhũrĩra mũthigari, brother. Niĩ ndirĩ ndaiya mũndũ. Niĩ ndirĩ ndaiya. Nĩ kũhũrĩra thigari. Matirĩ gũkũ. Ĩ? Oh. Ũrahũrĩra mũnene? Kũhana atĩa? Ĩ. O ndũrĩrĩria. Mwĩre ndĩ wĩra. Reke mũndũ kĩ haha ĩ. Okay. Hakwĩra ũndigĩre mbia kana ũndigĩre ũrĩa ũkwendaga. Rĩu rĩ, ndigũbatara. Ndĩrakũbatara handũ. Nĩ ũgũcoka ngũcoka. Hoho. Kinya wĩmenye. We nĩ wĩũĩ? Nĩ ũkũhe kĩndũ kũnyuĩte rũcinĩ? Ĩni. Kĩ? Cai mũingĩ. Mandigĩra cai na mandathi matandatũ. Ndacoka ena ngũkũ njetereire ĩrekie. Na mbũri ĩrĩa ĩgũkamagwo rĩ, bado. Ena ũcio na cumbĩ. Nĩguo ndĩmĩkamie. Mimi na kamuaga. Nĩ wathomete? Ĩni. Ai, nĩ ngĩrĩ mũthomu piũ. Mwarimũ ũrĩkũ wagũthomithirie? Atĩrĩrĩ, amba ũtige cia mwarimũ. Ndũrandigĩra cia dentist. Nakwĩra atĩrĩrĩ, ũcoke cukuru. Ndigĩra cia dentist wa maitho. Ũcoke kũ? Thukuru mwarimũ witũ nĩ arabutirwo. Ũgacokio wĩra. We gathe. Ũcokio wĩra. Gathe. Gathe nũ? We. Tũkĩmonaga ta mena mbia na matiaki. Theria thĩiniĩ, ndaririkanaga gũkũ nja nĩ gũtheragio. Ndĩkĩo rĩrĩa ndĩkuo nyendaga gũkũhahutia hutia ũguo. Ona ũkwenda rĩrĩ, na ti na ũru. Kwenda ũmũbute, tondũ na my brother warĩkirie, na nĩ arĩkirie, akinyire class 2, no na nĩ ethaga wĩra. Na ena kĩbandĩ. Ũĩ Mũgane ndingĩbuta. Ona wona ena itherũ ũguo, wĩra wake ũkoragwo mwega. Nĩ agĩcenjie basi. Ndĩrenda hate. Ndĩreciria gũthiĩ kuoya kandi ya thibitarĩ. Atĩ ya thibitarĩ? Ĩĩ, kandi ya thibitarĩ rĩ, mũndũ woyaga ya just in case rĩ, ũtarĩ na mbia rĩ, nĩ kũrũgamagĩrĩra mbiro yothe ya thibitarĩ. Oh, rĩu ĩ, no
no ginya ngoro nayo muthuri wakwa kure na ciana ciakwa kana guthia atia sa kadia thibitari yoyagwo ni family ngima ikarugamirira muthuri mutumia na ciana ciake riu kire urikaga ri no kurihira mweri ukarihagira o mweri nawe ndiri ukanyitwo ni gathina ka thibitari ni wega kurugamirira ona okoro ni ukaruta besa ri ukaruta nini muno icio kire bia nyingi muno o mweri na bado no ndirendo cia gitate no ndirendo cia yuthi agaki asa no na ri utuma undu tatu tamakani to tugunaga mucie nuranyita no na munye nyemwe mwe na bia nye muri atongu no munye ri ututingirekania na muturire ta uyu wako asa ona ndiko bia nyingi wathi wa register wendekanaga tu bica na gibande bica cia ciana bica ya muthuri na gibande arafu riu besa cia o mweri ti besa nyingi kwina cio cirehagirwo matano mweri kwina cia ngiri mweri kuringana na uhoti waku no nona kindu kiu ni gigacoka gigugune no ni hau ri kabathio kuria thiaga kuu kwa kanjo ngathecwo cindano ngauma ngaheo tutawa riu tondu icio ni private maundu ma itangikihota njoyo na ingikuhea haya ingi nguria atiriri ungikenda handu gwikwo operation na hindi iyo tuge urendeka ngiri ta magana meri na nduri nona hau ni hega muno no na ingicera nawe uria njohagaga ni babe ogeragia muno ona no thinjire mutumia unge ni ba ndimwire na kiathi aria atumia ange andu ni kugunana kana tuke atiriri riria ngoka ithi ndirathi kuihuria muthi ndoka kiama ri tondu ndirona maybe aingia ni mutiu iri ni ngamuhutiria uhoro ucio itigwo kafawe kiti ya uru ngai by the way handu hangwikari haha ri tutigithi nguhega cai ni nguigira kweri ee ni nguhega cai niguo ngikumagaria ri njoke na kihato ha thera theri haha reke ndu na we tuta make na ndugakoragwo thutho shira kagaku kai mwathani ni unani na ngekora guku kai we na we ri riu ningi ni mucie ningi we ka atia shaina kore dubete iya kwiria tudu sayuruga gwate isa iduruga gwo na iria kai choyo wakwa no tunywe o munyuaga ki iya rere tukikinywa thikucho hm ida to tareke gikuire uga gukomba ni kuru ndirakombire hawa njoki na cukari gakuota ta imagine kuwo the wito kwa ifani kwa mere gutire mundu to ndirakombire nawe ndunjui wanyonire utuku ngukomba mieri iyo iri na ndona bia ndikaga supermarket shopping yakwa na njenjie ruti ndukumuriha anjambitie itura igima mwathani owe ioka gukuga kanitha ndokiuge nikaimakaga iyo na kanitha ingigithamba otoguo wathama nduka ĩni kai hena ũndũ mũnene na mũnya we mũrehagĩrwo shopping gũkũ ndũĩ mathĩna marĩa no hatikĩrĩ na thĩna nĩ maũngenagia mbeca ũtwaraga kũmũtumia ũyũ nĩ irĩkũ
Alafu, ni utodo ni ulehuba wega. Ni uniku keno na keno gisabio, duka ini ni uko bidega sukari. Ni matija abi, kaidira maka. Kai. Kijire thiri ucio ni besa cigana ngurihire ni ukundehera ni ngukurihira uhe bia ti nguhe ni ndira kuhe bia acha ona ona uri ugwekani atiriri joy kafa onako ni kundeithio ndeithio roremwa aka ni ngiri ithano thiri uri abi nduka ni ngiri ithano ru ukuhe aha ni ngumutwarira ti ati ona ndimuru ona banyona ngunegere ukagure sukongi Aruo yona mnya dadi nago kiama na gwatanira ni yogu. Mhm. Tuwe katiriri. Ni nguthi timuri thire waku ni besa cigana ngurihire. Joke ngwikire ga shopping kanini niguo tige gukoba. No tige maundu macio ma gukoba tamaka. Tamaka ni uragwa tuothe joy. Uragwa tuothe. Kafao he bia icio nigetha menye kwifanga. Na menya mutumia ni kwifanga. Mutumia ni kwifanga. Please kafao he te besa icio. Mutumia ni kwifanga. Uria wifangite we. Na menya nginya muthuri wakwa ndarare na cia ya guthi kibaro tu uwa he na menya ni ngota By the way, itanariganiro. Ni ukurikana he madam dakwirite twariki nake. Horo wege. Bya gana ni urariganiro muno. Wiki ndunyita thukuru wake koroni ukuriganiro. Acha no me. No me twaragi about the mic. Ri kunjira madam mwarite nake ri. Horo awira. Oh. Ni kuhurira. Ajira probably isha ikuhe. Vacancy on the week at but for now eh bado na kuduku ni kwa muno todo ni NGO ogonde amenya bishara we no menya ingikorwo wira nawe ukorwo wira ore tungihingia maundu maingi gukuma eh niguo todo gutwika kamwingi koyaga ndiriri ithu to kuhuthaniria muturire nawo wa thukuma ashiringia kumwena uyu aya kwa mwena uyu twashikobain Hetu wa shiko baini. Chapi kasiri gigiri. Tuka menye kiri yetu ukulia. Na kiri yetu ugusifu. Nikuwa. But mostly re. Ona tigusifu muna. Taate kwa ja igithiwira. Nuna ma uduma ya mothe dreda kwira gaja. Tore dreda kwa gerere. Ukoro na kiugo kia ngobe. A plus. Guku. Nuna. Nisio gerere. Ona niguo mugane agiye wira wakuta. We shiragiye jabe muno. Mugane mugane. Edi boya katira kagoko. Yedi boya katiri. Ora ko joinire andu aria mathekania ri kuri anje tumora uko ma TV ni ri. Kuri ngithe ko magabesha nyinge muno. Uwe ndi boya. Agera gya. Na me mutiti dana ke fani. Acha do ina mu mawira. Bituko eka gogo ni didaga ngitheka.
So, rimwe atari busy ri no mukore akomete haria gate ni. Akoma wathi kumeta mungane agokira gagweta yesa. Na ne raina nini dramweta. So, ndimwage kamwanya kaguga gukoma. Ingiongerera nguku ri. Joke ni dress iragia pata mushiga. Na pata mushiga. Hey, nyamwisho shine gene. Siti negene otuku. Muthenya utagitindaga muthenya tariu ingikorwo ndi wira ri no no na ni ndiratinda cianage na muthenya utuku cigakoma ona hari uguo ri mu ni maundu tungika na no maundu tugwika no mushara waku gwiciria na mweri umweri ni uiganite maundu macio maki e mbere hau ori ora igire ngikwira oh e by the way to do uyu ni mushara wa kamweri ka mbere tumiri twiri exactly so future yes no no maudu manene na mega hey okay sawa sawa kim aboti tahedaike modelo na munene wako akihurira yes boss hey sawa sawa eh Boss, ona difarajo kite. Gukoro hau dhudha wada ikanini mono. Ate ya nige. Boss, sorry, but... No, lakajuke tu, lakajuke ni gotuwa lanelie todo. Ona tuwa lelie dhimo ine... Nikuwa gugaga... Tuala nilia dhimo ineno hote kono, no ulemo niko ni understand. In a few minutes, I'll be there. Okay, sir. Okay, coming. Siogerere matumbi. Mugane mugane. Yes. Yani ukomete ugakoma ugakoma. Eh? Asa. O kire gwiciragia ri. No be ira drabi dra de givina guku fara highway na guku. Tuona kuna crime na accident nyingi muno. Bado maragite accidenti makage accidenti. Una grota gagite accidenti. Mugane no mewe uri mu mwingi muno. Ti accident ya gari, accident ya bia. Accident ya bia ni kuga atia. Kuchamania na besha accidentally. Oh. Yani besha uteregireire. Nigu uramaanisha. Weka atia nacio. Ii, datonga. Mhm. No dokira akora de muharungari gwatiri kaitare fegi. Kuna atangu komete fegi. Mugane. Eh? Dwaga kungenia we. Ah, no. Tanyita karigurie. Ah, what a mukite vega. Hey, you know, I'm a guinea, Marigu Kore. Matironeca. Matironeca. No, I will take guinea bay, Marigoni Radi, Teguru. Quanu. Ah, Kikuracho Kiguanimoco. No, canakio. Any. Pecatere, Tirin. At a Tiru. No, sir. Go manere and Mario. Oh, Nani. That could have had a go, so can you get Tiru? Really, no, they let a cripsy.